Yogo na idhaa emo ikatika dakika 24 umuthi muthenya wa kana ni mweri ithano mweri wa Septemba. Maya nimo magatheti-ini tukiambĩrĩria ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo. Maya nimo maũndũ mamwe marĩa ĩhete warie ũmũthĩ. Kalonzo ajue William Ruto tayari ameanza kampeni. Heko magavana kuanza kutimua mawaziri wazembe. Kalonzo na Wamalwa hawafai kung'ang'ania mzoga Azimio. Migomo haiishi, gharama ya maisha ikibaki kuwa juu iliko. Walimu wadinda kurudi shule hadi wasafirishwe kwa ndege Lamu. Mawakala wa meli wa mshtaki Joho kuhusu kanuni Mombasa. Wakazi waonywa dhidi ya kula nyama ya porini kudhibiti Mpox. Wafugaji wapokea mafunzo kudhibiti athari za maradhi Kirinyaga. Vijana wahimizwa kutumia ubunifu kupiga vita ufisadi Nairobi. Madaktari wakora wauzaji wa dawa wamulikwa Kitale. Onyo, Gen-Z watarudi kwa kishindo serikali ya Ruto isipowajibika. Koti ilivyotibua njama ya ndugu wawili kurithi mali ya kaka yao marehemu. Msako waanzishwa mpakani, wasiwasi kuhusu ongezeko la mbegu gushi nchini sasa ukizidi. Omar amchokoza Gachagua baada ya kupata kiti UDA. Sikuficha biashara yangu na county. Renol Kulal sasa ajitetea katika rufaa. Kupet sasa kuandaa mkutano wa kusuruhisha mgawanyiko cha amani. Raila Odinga kustaafu ODM mwezi ujao akilenga wadhifa wa AUC. Mashirika yaliyozimwa yanavyotumia ujanja kuwatuma raia kusaka kazi ugaibuni. Pasta kutoka kuzimu. Horocio niguo heto warie ngathĩti ĩno ni uhoro wa muhunjia umwe kũrĩa Meru na ekandĩkwo agenti mwingine wa shetani. Pastor Daniel Mororo aliyetiwa mbaroni jana anatarajiwa kuchunguzwa kwa mafunzo ya itikadi kali, unajisi wa wasichana na kuwafanyia waumini wake wa kike thuruma za kingono hata kwenye madhabahu. DCI yaelezea Pastor Mororo alivyozoea kunyunyizia waumini damu ya mbuzi na kufanya mapenzi na waumini wa kike. Haya, mareme gatheti-ini ya Daily Nation, gatheti ya Daily Nation ngana page 1 bicere hane ya mutongoria wa kema kia ODM Raila Odinga no ni kuratwika ati ni mutongoria kwa ihinda riri arorete kweherera utongoria wa kiama giki. Gatheti-ini roiga Raila retires ati arorete gutiga maundu ma siasa hiuga ni kaundu no mwaka akorwo agika nigetha gethe giti kia AU negete ni gutigithia siasa hiu cia guku bururi-ini. No gatheti-ini gacoke gatariria ni agukorwo akieherera utongoria wa kiama kia ODM. Kiuria ni kana kiama giki kia ODM ni gigwitiria gukorwo gitari na Raila Odinga ta mutongoria wa kiuririkana kuma hĩndĩ kiama giki giathondekirwo miaka ta 17 mihituku. Kiama giki gitigiakwo na mutongoria ungi mundu uria ukoretwo na ikumbata kiama-ini giki ni Raila Odinga mwenyewe. Maita maingi andu ni moigaga Raila niwe ODM ni Raila gogothia atia. Kwina andu aingi maroiga maundu maria mabati gukorwo magiko nigetha kiama giki gitigacoke gutuika kai kiaharagana tondu ciama bururi-ini wa Kenya ikoragwo ihana kari ciama ciena image ya andu aria macokire gucoka ni gutuika ni macithondeka andu aingi aria mathondekire ciama ici meherera. Ciama ici no kuharagana cionekaga kaciharagana. Maundu macio nimo marataririo ni ngatheti ya Daily Nation, ngatheti ya The Standard. Gatheti ino ena kiuru kigikuhia we hanini muikari wa gĩcigo kia Mount Kenya no ni gwikoretwo gukiarĩrĩrio muno maundu megie ugai wa kigina. Ona ndeto ino ni ratuthuritwo ni mĩario ya Deputy President Gachagua Gachagua ni arakoretwo ika kaundu karitio robere hĩndĩ ya BBI ni karitio still ni President wa Kenya Uhuru Kenyatta maundu megie ugayania wa mbeca kuringana na uingi wa andu. No kaundu gaka ni gatwire tungĩtio uregani. No leu kamite itago ya CRA Commission for Revenue Allocation eno niwe gayaga mbeca cia muingi ina formula njeru proposed revenue law. Gatheti ino raiga ati formula njeru irenda gwikirira warie wa icigo iria itago geographical area. Riu kiundu kiria kiho kia ati uingi wa andu gikorwo gikiheo uritu ucio ni kunyihio ranyihio ni kuga county imwe na city county nyinyi ni county 24 iria ikoragwo na uingi wa andu handu ha kuongererwo mbeca uria gukoretwo gukirwo county icio ni mbeca ikunyihirio hamwe na county iria kunyihirio mbeca mwena wa Meru, Kiambu, Nairobi, Murang'a,
Nyeri maundu macio mothe nĩ maundu maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Handũ wa mbeca kuongererwo kaunti iria ciĩna ũingĩ wa andũ ciahota gwĩkora ikinyihirio tondũ kĩũndũ gĩkĩ kĩa ũritũ wĩgiĩ aikari na namba ya andũ. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kũnyihio kĩranyihio ũritũ thĩinĩ wa formula ĩno njerũ. Ngathĩti ya People Daily rugano rwa page 1 thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Ngathĩti ĩno roiga ũhoro wa fake jobs. Nĩ gũkoretwo na agencies nyingĩ iria ikoretwo igĩtua atĩ nĩ irethera andũ arĩa magĩkoretwo mena thĩna wa mawĩra. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩrwo ũrĩa megwetherwo mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, ona angĩ makerwo nĩ maretherwo mawĩra nja wa bũrũri, aingĩ magagĩtio mbeca, arĩa aingĩ mahenekete nĩ aciari arĩa marethera ciana ciao mĩeke ya wariĩ na mumoyo ũragĩetha mawĩra, no nyingĩ ici cia agencies ikoretwo irĩ fake, koguo cioya mbeca ũgagĩcoka ũgagĩkora kũndũ kũmwe, especially mawĩra maya ma rũraya, kũndũ kũmwe marĩ o maheni no mbeca ciendaga kũgethwo. Andũ amwe no iguĩte makĩrwo atĩ ruta 700,000 ngũtware wĩra rũraya, kumbe marĩ o maheni. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria maũndũ maya mothe, imwe rĩu nĩ ciambĩrĩirie kũmũrĩkwo nĩ thirikari, no kĩũndũ gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere. Na andũ nĩ maroiga thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩoya matacũkia marũmarũmu nĩgetha andũ makĩgitĩrwo, ningĩ magĩcoke gũtiga gũkĩtunywo mbeca na njĩra ĩno ya kwĩrwo nĩ maretherwo mawĩra nja wa bũrũri wa Kenya. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie kũrikĩria ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Raila Odinga rĩu nĩ kũratuĩka atĩ nĩ ekũhera ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩa ODM. Ririkana gĩkĩ nĩ kĩama atongoretie hakuhĩ mĩaka 20. Kĩama kĩa ODM gĩathondekirwo mwaka wa 2005 na gĩtirĩ kĩagĩa na mũtongoria ũngĩ o tiga Raila Odinga. Ũyũ nĩ ũndũ ũronania atĩ Raila nĩ mũteti ũhĩgĩrĩire maũndũ ma ihuhũkanio cia gĩsiasa gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkoragwo na ihuhũkanio nyingĩ cia gĩsiasa, na ngathĩti ĩno raiga Raila gũkorwo atĩ nĩ akoretwo anyitĩrĩire kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia mũndũ ũĩ gũkorwo agĩthambĩra maria-inĩ maya mariku ma gĩsiasa na thengia wa kĩama gĩa KANU. No tuge gũtirĩ kĩama kĩngĩ gĩtirĩtie huhũkanio gũkũ bũrũri-inĩ ta kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Kĩama gĩkĩ kĩa ODM gĩathondekirwo kuma mwahũ-inĩ ũrĩa wetagwo wa Icũngũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na referendum ya mwaka wa 2005. Hĩndĩ ĩno nĩ ĩrĩa Akenya mathiĩte referendum na magĩcoka kũgũithia gatiba ĩrĩa yandĩkithĩtio. Rũri rwa no hĩndĩ ĩyo rwarĩ rũri rũrũ rwa Icũngwa. Raila nĩwe watongoretie mũrengo ũcio wa kũregana na mendekithia macio ma gatiba, mũrango ũrĩa wagĩtagwo wa no, na hau no acokire kũruta kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Ona marangi ma kĩama gĩkĩ na rũri rwao rwa Icũngwa cioimĩte maũndũ-inĩ maya ma referendum ĩno ya mwaka wa 2005. Na kĩama gĩkĩ gĩathondekwo mwaka ũcio nĩ gĩacokire gũkinyanĩra gũthiĩ ithurano-inĩ iria ciacokire kũrehe mwaki mũno, ithurano cia mwaka wa 2007. No rĩu thutha wa Raila gũtongoria kĩama gĩkĩ kĩa ODM mĩaka 17, ndeto nĩ iroiga atĩ nĩ egũgĩkorwo akĩherera ũtongoria wa kĩama gĩkĩ mweri ũkĩte nĩgetha akorwo akĩrũmbũiya mendekithia kana matanya make ma gwetha ũtongoria kũrĩa kwa AU. Mendekithia ma AU moigaga mũndũ ũretha ũtongoria wa AU akorwo atarĩ na maũndũ ma siasa cia thĩinĩ, na nĩ kũratuĩka Raila abatiĩ gũkorwo agĩũkĩrĩria gĩtĩ gĩa ũtongoria wa kĩama kĩa ODM mweri ũkĩte. Koguo nĩ maũndũ maroneka nĩ maũndũ magĩkinyanĩire. Ona nĩ kũratuĩka atĩ kamĩtĩ nene ya kĩama nĩ ĩbangĩte mũcemanio, no nĩ mũcemanio ũbangĩtwo kiumia gĩũkĩte, na ndeto ĩno ya Raila gũgĩkorwo akĩũkĩrĩria ũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Ĩno nĩ ndeto ĩgagĩkorwo ĩrĩ metha-inĩ. Mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa AU Otogo Ndoiga ndabatiĩ gũkorwo siasa-inĩ hiũ cia kĩbũrũri, no kĩama gĩkĩ kũratuĩka kwĩna ciũria cia kana nĩ gĩgwĩtiria kũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ Raila ndegũgĩkorwo arĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũtongoria. Ngathĩti ĩno nĩroiga haha no hagĩe na ngucanio tondũ tayari nĩ kũratuĩka nĩ kũrĩ na andũ kĩhĩri arĩa marageria kwĩbanga, arĩa marona nĩo mangĩoerera kuma harĩa Raila Odinga angĩgĩkorwo atigĩire. Oho nĩ kũrĩ na andũ angĩ maraiga atĩ nĩgetha gwĩthemwo ngucanio, handũ ha kĩama gĩkĩ kũnengerwo mũtongoria ũmwe gũthondekwo kanjũ nene ya gũtongoria kĩama, na ĩno nĩ kanjũ ĩgũgĩkorwo ĩkĩnyitĩrĩra nginyagia mweri wa February. Ririkana ithurano cia AU nĩ mweri-inĩ wa February, ũguo aya nĩ andũ marenda gũkinyirie mweri wa February nĩgetha macoke mone kana Raila nĩ agagĩkorwo agĩkinyanĩra kũiyũkia ũtongoria wa AU, agĩkorwo ndagakĩiyũkia agĩcokia ũtongoria-inĩ wake wa kĩama kĩa ODM. Andũ aingĩ nao nĩ maroiga gũtikambe gwĩkwo gĩthurano atĩ nĩgetha gũtuĩke atĩ he mũndũ wanengerwo ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Amwe maraiga gũkorwo kwĩna mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩo kĩama gĩkĩ, no nĩ mũndũ wa kũnyitĩrĩra nginyagia mweri ũcio wa February. Na ngathĩti ĩno roiga we nĩ ageretie gwĩbanga tondũ wa mbere ta mweri wa kana, mweri wa April, Raila nĩ ageretie gũcenjia gatiba ya kĩama. Hĩndĩ ĩyo nĩ endaga gwĩkĩra honge igĩrĩ njerũ thĩinĩ wa gatiba ĩno ya kĩama kĩa ODM. Nĩ endaga gũkorwo kwĩna board of trustees kana board ya trustees, na ningĩ nĩ endaga gũkorwo gũkĩrũgũrio council of elders, na nĩ onaga honge ici igĩrĩ no ikorwo ikĩgitĩra kĩama kĩa ODM kũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ ndegwĩkorwo ũtongoria-inĩ wa kĩama gĩkĩ. Honge ici cierĩ cieragwo nĩ igũkorwo ikĩheo wĩra wa kũruta na iheo hinya wa gĩgatiba
nigetha uria ungioya utongoria wa kiama giki angeregenyuka gukorwo ati ndekunina kiama giki ni kuri na honge iria cingicoka kurumbuya maundu maya na honge iria ingicoka gutuika ni ikumumurika no tondu gutire na kanju ino ya trustees kwa hinda riri maritwa ma andu aria mangineanwo gutongoria kiama giki ni mambiriirie kugwetwo haha board ya trustees ni hagwetagwo maritwa na maritwa maria magwetagwo maria mangineanwo kuri board ino ya trustees ni hagwetagwo muru wa nyina mukuru wetagwo Oburu Odinga no hagwetagwo Timothy Bosire Amos wako Agnes-Zani ino ni board ina andu maigana ona koguo aya nio magwetagwo Agnes-Zani na mundu wetagwo Joshua Kawino gaka kana tuke Kawino uyu ni director wa finance thini wa kiama giki kia ODM na oho riu ngatheti ino noiga ni kuragwetwo andu angi ta James Orengo, Gladys Wanga ona Anyang' Nyong'o aya ni maratuika ni andu hihi mangikihokerwo utongoria wa kiama giki no ni kuratuika ati kungikinyanira ni mundu fulani ukuneo utongoria wa kiama kia ODM emwe kwa emwe ndeto ni iroiga ati uri ukuneo ti mundu wina giti kiama-ini koguo aria manyitiriri iti cia utongoria kiama-ini mahota gukorwo matigukorwo makineo utongoria wa kiama na kuratuika giki ni kiundu kingikwo nigetha metheme ucindani munene uria ungicoka kunina kiama giki no ha ni kurerwo ati Anyang' Nyong'o no akorwo agicirio na njira ya mwanya tondu Anyang' Nyong'o ni mundu uhigireire maundu ma gisiasa. Nyong'o ni mundu wina experience nene ya maundu ma giuteti na anakorwo ari secretary general wa ihinda iraya wa kiama kia ODM nowe Gladys Wanga akoneka ndeto ino ndirameiyukia aroiga mabatie gweterera nginya mone kana Raila ni agaikorwo akioya giti kia utongoria wa AU koguo matige kugaya Raila o hindi iria atari arathie wega kuna kuria kwa AU. Ngatheti ino igatariria maundu macio mothe na mibango iria iho yothe ya kiama giki kia ODM. President William Ruto China President William Ruto athiete China kuria kwina kigomano gia kenda kiria gitagwo gia FORAC ni ngwataniro ya bururi wa China na mabũrũri ma Africa koguo President William Ruto China ni undu wa kigomano giki gia kenda gia FORAC no ngatheti ni roiga ati tita kwina undu mugeni president athiete kuria China na matanya maria mariho oro kabere no ta hindi iria athiete mucemanio witagwo wa Belt and Road Forum hindi yo no agithiete China no hihi kiuria kiria kihanikana maundu ritarene ni megucenjia hindi president athiete mucemanio ucio wa Belt and Road Forum ona gutuika ni athiete na matanya maria athiete na morita riri maundu mationekanire kamathire njira iria angiendaga. Ndumiriri ya kuma China ni rarutetwo na ndumiriri uri koiga ati China ni kugia na agreement na bururi wa Kenya neno ni agreement igikinyaniria mibango ya infrastructure na maundu mangi ma uthii wa nambere. Ngatheti ino roiga ino ni ndumiriri ya bata tondu ni kuga China mahota gukorwo magicenjia murugamo makoretwo naguo wigie bururi wa Kenya mbere ya thabari ino ya president guthii bururi wa Kenya na ngatheti ino roiga ni gukoretwo kwina wendi wa gutamburukia reri ya SGR kuma haria Uhuru Kenyatta ametigire kuria Naivasha. Itanya ria riho ni gutamburukia reri ino kuma Naivasha nigethe kinye marava o ringi thirikari ya Kenya Kwanza ni irenda kurikia barabara Uhuru ambiriirie ya Rironi guthie Mau Summit rita riri irendwo nginya tamburuke onayo ikinye marava. Utiganu haha ni ati barabara iyo mbere yahetwo kambuni ya France riu President William Ruto kambuni iri irenda kana barabara ino irenda ineo makambuni makuma kuria China kana hihi no gwikorwo ni China maroiga maneo barabara ino nigetha nao macoke gutuika ati ni mekuruta mbeca cia mibango ingi ya uthii wa nambere tondu ririkana ino ni barabara itanyitwo gukana rihio yari kanege kiro toll stations na tondu ino ni barabara ikoragwo ina mihango mingi muno haha turaria uhoro wa mabilioni ma mbeca na ni mabilioni ma mbeca mangikorwo magithie na mbere na kurogotwo ihinda iraya koguo maya ni maundu maingi magikoragwo magithie na mbere hindi ya kwina agreement ta ici no ningi haha hena wasiwasi tondu ndumiriri ya China iroiga ati China na Kenya ibati gukorwo ikigacirithia ngwataniro makiria kwage wasiwasi niki ndoiga hena wasiwasi tondu ona mwaka muthiru hindi ira President William Ruto athiete China agietha uteithio China noguo moigite kugie ngwataniro cingiteithia mabũrũri maya meri ona ataramu ni maroiga ati ndumiriri ino ya China ni ta ya gutheca Kenya na kaundu kahithite uria mundu igua ni atemo ni ta ya gutheca Kenya na kaundu kahithite reke ngutaririe ndeto ici. President William Ruto agithie China gwetha uteithio mwaka muthiru akoretwo hindi arikia campaign cia kumenereria ngombo cia kuma kuria China mweke wothe President William Ruto onaga amenagiriria project cia ngombo cia China na nioigaga ati ya Kenya hindi ria makoya thirikari Kenya ndigaikorwo ikihocia ngombo nioigaga Kenya ni gutigithia ngombo na nioigaga ati mathire maya makoretwo magikombo gutari kihariro kaundu gothe President William Ruto agika campaign onaga ni amenagiriria maundu maya ma project ici cia ngombo na agakimenereria uria wari mbere yake Uhuru Kenyatta. Ucio ni undu wa mbere. Wa keri
Noni ngeru ne kuroneka ona ti gobo muno President William Ruto ari na thina nacio neta kuonekire ari na gobo hasa ari na thina na hasa gobo cia kuma bururi wa China ririkana Chinese mari arata muno Uhuru Kenyatta Uhuru ni ahutatire mabururi ma Ruraya na agicoka kurora China maundu megi project nene guku bururi ni ciekagwo na gobo cia kuma China. President Ruto we aigirire na kiundu giothe gia kwenda kuonania ati gutiri undu oro no mwe Uhuru Kenyatta ekaga mwagiriru maundu mothe Uhuru Kenyatta ekaga mari moruga kana kaundu karia konekanire wega hindi ya President Ruto aigirire wabici-ini na nigetha maundu maya makinyanire President William Ruto ni akanjite mibango mingi muno ire yambiriirio ni Uhuru Kenyatta ona goko bururi-ini mibango mingi ni yakanjirwo na mibango na yakanjagwo nigetha nima President William Ruto ona ni ati mibango yothe ya Uhuru Kenyatta ndiari mikinyaniru na haha ni taho hacokire kuoneka thiri wa China ni ta wokagira na maundu maya ma ngombo cia China makionekana hihi maigagiririo ciaca-ini ciothe gukoneka thina ndwari ngombo tu tondu President William Ruto uria ekire ni hutatire bururi wa China agicoka kuri mabururi ma thungu guku ni kuacokire gutwara mibango ya maendeleo na maundu ma ngombo iria ciakombithanagio ni honge iria cietagwo Bretton Woods honge ta IMF na World Bank na President William Ruto ni acokire kubanga thabari nyingi muno mabururi ma Ruraya na bururi wa America ona tari athie kuria China agicoka gutwika mwendo wa mabururi maya ma thungu muno giki ni kiundu kiracungiriirie na nginya gwitwo icera ria kibururi kuria bururi wa America gaka ni kaundu karekekire mwaka uyu China maundu maya mothe na miario ya campaign ya President William Ruto kwoguo China ni monaga na ni maigua maundu maya China uria mekaga no gutaramataraga maundu macio mothe o makirite ni gutwikaga ati ona mwaka muthiru President William Ruto hindi ria thiaga China ndamukiritwo na nduhio nene no muno China magicoka magika undu ungi magitiga gukombera bururi wa Kenya mbeca. President William Ruto athie China mwaka muthiru ni oigite China ni megukorwo kana ni erite China na akamoria mateithiririe gutamburukia reri na ni ameteire mieke mingi muno ya wonjoria guku bururi-ini China ona matekwaria muno maundu macio mothe ni maregire ona gutiri undu oro no mwe China metekirire gwika thavari yo yothe ya President William Ruto ya mwaka muthiru kuria China yacokire gutwika tari thavari ya buri orogo tondu gutiri uteithio wagiukire no rita o riri ngatheti ino koiga President William Ruto oringi athiete kwira China uria amerite mwaka muthiru mutaramu wa ngwataniro cia kibururi uretwo Athere Kavinse ni aroiga ati utiganu wa mwaka muthiru na mwaka uyu ni ati President William Ruto riu ni aroneka agwaguite na agacenjia tu ni aracenjia mwaririe ni ta President William Ruto akirite na agakinya handu agakura na ni arabatara bururi wa China na bururi hi wa Kenya no mwaka wihocie na ngombo ici cia China ici ngombo amenagiriria ngocira ni akinyite handu akona maundu titoria ciragia tana kigira gitini rita riri Kenya nginya ni igirite thini wa bengi ya China ino ni kambuni ya bengi ya China kuria Kenya igirite nigetha tuike member ririkana tutwikaga member oro uguo urihaga nigetha witikirio gutwika member na Kenya ireka maundu maya mothe nigetha yonekana ni kuhingura ngombo cia China Chinese ni ta moigite matikwenda ngucanio na Kenya ni ta moigite kaundu gaka makiherera ngucanio cia bururi wa Kenya mwaka wa 2023 President wa China witagwo Xi Jinping ni arite President William Ruto ati China ndirenda kuingirira kuria etarendwo ino yari ndumiriri nditu no ino ndumiriri ona editu ni ciugo ciahuthiritwo wega ciugo ikahuthirwo na ugi nigetha ndumiriri hasa icoke gutwika ni yahithwo China na njira nguhi meraga bururi wa Kenya tutigwitikira kwakwo ndoro na gukirirwo ati ni turamukombithia ngombo na ngombo citu tutikumokombithagia kia hinya ton ngatheti ino reiga ni cenjetie rita riri no message ya China no tere yari ho ya mwaka muthiru nikyo kwina nganja kana maundu maya mothe megi project ici ni megukinyanira kihinda giki ndumiriri ya China reiga Kenya na China ifati gukorwo iri sincere partners niguo maroigite ati Kenya na China ikorwo iri sincere partners ati Kenya na China ifati gukorwo iri na ndumiriri kana na urata wa kwihokana haha niho andu aingi marona kai China bado itarira yukia maundu maya mothe ma Kenya nditari China matari marenda gukiruka maundu maria maritio hindi ya campaign maundu macio ni maiguite maundu macio mari ogoro maundu ni megwicenjia rita riri ngatheti ino ina ndeto yo na ninguka nigetha tuthie na mbere na kumulika maria me ngatheti ino ya Daily Nation cheki ati ni juicy flavor zote tamu tena fruity ayubod kuna vitu zinakuudhi usijali my bro hebu kama taka juicy juu ni juicy flavor zote tamu tena fruity ayubod kuna vitu zinakuudhi usijali my bro hebu kama si ni juicy flavor zote tamu tena fruity ayubod kuna vitu zinakuudhi usijali my bro hebu kama taka juicy juu kameme kayukamoigi tugethathaura magatheti
Haya, ndĩracoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. Ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu mũruti wa wĩra wa kũrĩa arĩ tene mũruti wa wĩra wa KRA nĩ oigĩte abutirwo wĩra nĩ kũrega kũhe ciana cia chairman wa KRA etagwo Anthony Mwaura atĩ nĩ aregete kũhe ciana ciake preferential treatment hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na wendia wa ngari na njĩra ya mũnara poti-inĩ ya kũrĩa mwena wa Mombatha. Nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ kwarĩ na wendia wa mũnara wa ngari na mataĩri ma ngari na atĩ ciana cia Mwaura nĩ ciendaga arĩ cio ikorwo ikĩneo deal ya ũgũri wa ngari icio, na ciana cia Mwaura ciendaga kũneo ũhoro wa ũgũri wa ngari ici na mataĩri gũtarĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara. No nĩ gũtuĩkaga atĩ mũruti ũyũ kana nĩ aroigaga ũguo ũyũ mũruti wa wĩra wĩtagwo Rosemary Njeri Mũrĩithi atĩ we nĩ aregire maũndũ maya mothe tondũ maũndũ maya mothe matiagĩrĩire, mĩtaratara ndĩarũmagĩrĩrwo, ciana cia Mwaura ciendaga ciĩke maũndũ itekũrũmĩrĩra mĩtaratara. Njeri akĩona ndegwĩtĩkĩra tondũ maũndũ maya no macoka kũmũrehera thĩna thutha-inĩ, no akoiga ona onete gwĩthema thĩna nĩkuo kwega acokire gũkorwo nĩ thĩna tondũ hau noho acokire kũbutwo na agĩcoka gũtigithio wĩra rũhonge-inĩ rwa KRA. Rĩu Njeri igoti-inĩ akiuga nĩ abutirwo na njĩra ĩtagĩrĩire. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya Daily Nation, kwĩna pastor kũrĩa mwena wa Meru na nĩ amũrĩkĩtwo kũrerwo atĩ ũyũ ti pastor nĩ mũregenyũki oro ũguo, ũyũ nĩ mũtoi kũrerwo ti mũhunjia wa ũhoro ũrĩa wa gũtwara andũ matu-inĩ. Pastor ũyũ ena kanitha handũ hetagwo Kĩanjai hakuhĩ na Meru University, nĩ kĩndũ kilomita 4 kuma Meru University. Etagwo Daniel Mũruru na mathomo make na mahunjio kũratuĩka ti mahunjio mega, ti mathomo mega, maya arahunjia nĩ maũndũ mogomete biũ. Kũratuĩka atĩ akoretwo akĩhunjia mahunjio ma kũgũkia hakiri na akĩhunjagia akahama atumia na akamanyita akamahama kĩmwĩrĩ. Kana tuge o akĩrĩithagia ng'ondu nĩ akoretwo agĩcũthĩrĩria agacaria ng'ondu ĩrĩa noru wega agagĩcoka gũthĩnja, imwe kũratuĩka arathĩnjagĩra o hau mathabahu-inĩ. Kanitha ũyũ wake wĩtagwo kanitha wa EAPC na Mũrũndũ kũratuĩka atũmĩtwo kanitha ũyũ gũtungata mwaka wa 2018. No hĩndĩ ĩyo kũratuĩka andũ nĩ mambĩrĩirie kuona danger, nĩ gũtuĩkaga atĩ Mũrũndũ ũyũ nĩ agagwo na agacoka gũtuĩka atĩ athiĩte mabũrũri ma nanja gwetha mahinya, na oigaga atĩ athiĩ mabũrũri ma nanja gwetha mahinya ma kũringa ciama na morirũ. Hĩndĩ ĩyo nĩgetha onanie nĩ okana ciama nĩ ambĩrĩirie gwĩka magongona mahana tarĩ magongona ma kwa Waing'a, maũndũ marigithagia andũ, na kũratuĩka ndarĩ oiga nĩ bũrũri ũrĩkũ athiaga kũgĩra mahinya, ona ndarĩ atarĩria mahinya maya oigaga nĩ agĩra nĩ mahinya ma namna gani. Nĩ gũtuĩkaga atĩ he ngũkũ ang'eagĩra gũkũ kanitha-inĩ na gũtuĩkaine ngũkũ ici ang'eagĩra kanitha-inĩ ciake, no ningĩ nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ athĩnjaga mbũri agacoka agaitĩrĩria acirika thakame ya mbũri ĩyo. Oho nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ acokaga akarikia ciara ciake thakame-inĩ ĩno ya mbũri, koguo nĩ thakame ekĩra kĩndũ akarikia ciara ciake hau, agacora andũ acirika ake akamacora mũtharaba thithi, agacoka akamera marute rũrĩmĩ nja ena ciara ciĩna thakame, agacora rũu rũrĩmĩ-inĩ rwa andũ aya mũtharaba rũrĩmĩ-inĩ rwao. No thĩna nĩ atĩ Mũrũrũ ũyũ akĩhunjia no aracokaga gũcagũra andũ erĩ, agacagũra mũndũrũme na mũtumia akamera atĩ mathiĩ mathabahu-inĩ makomanie kana metio-inĩ ta gũkomania marakomania. Hĩndĩ ĩyo ngwĩciria agagĩthiĩ na mbere na kũhunjia aya me mathabahu-inĩ magĩkaga maũndũ maya. No arĩkia kũhunjia Mũrũrũ ũyũ kũratuĩka nĩ aracagũraga mũtumia ũrĩa egwĩkenia nake na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ, na mũtumia arega nĩ areragwo atĩ nĩ maguta arega na nĩ arega kĩrathimo. Atumia matirakĩregaga na arĩa marega nĩ mareragwo atĩ nĩ megũkĩ na ũgwati. Arĩa metĩkĩra mareragwo nĩ mekũrathimwo atĩ tondũ hĩndĩ ĩyo wakomwo nawe mũtumia atĩ kĩrathimo gĩathiĩ straight. Na nĩguo ndeto ici ihithanio, acirika nĩ maneragwo na magekĩrwo guoya, makerwo matikanere andũ a nanja, andũ arĩa matakĩrĩ atheru maũndũ marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere kanitha-inĩ. Na nĩ kũreragwo atĩ wahithũrania maũndũ maya nĩ ũkũgũthwo nĩ ngwa, no gũthwo nĩ heni, kana ũrware mũrimũ mũũru. Mareragwo atĩ no makorwo makĩrwara mũrimũ wa cancer. Atumia matarĩ ahiku nao nĩ mareragwo atĩ matanagĩa ciana mambe makome na pastor nĩgetha magaciara njorua cia kothi. Meragwo nĩgetha magaciara njorua mambe makome na pastor. Ngathĩti ĩno raiga atumia ta 30 nĩ makoretwo magĩcenjanio nĩ pastor, aranyitaga ũmwe agacoka agacenjania na ũyũ ũngĩ. Riboti ya borithi nĩ ĩroiga atĩ thengia wa gũkomwo nao pastor no aretaga atumia na airĩtu akamenja njuĩrĩ, ti njuĩrĩ cia mũtwe, akamenja njuĩrĩ ĩyo wecirĩria, agacoka agakoma nao. Njuĩrĩ ĩyo angarathiaga nayo kũndũ gũtoĩkaine, atumia amwe nao maga gũkomwo nao atĩ mararwo magĩo mathabahu-inĩ makamba makongwo nyondo hau kanitha-inĩ, kanitha hiũgĩthia. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya The Standard.
kunonete kugia na ngucanio njeru ciĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna tondũ formula njerũ ĩrĩa ĩrendekithio nĩ gũtũma counties 24 ciĩkũre na gũtunywo inatunywo mbeca handũ ha kuongererwo ici nĩ county imwe cireciria cibatiĩ gũkorwo ikĩongererwo mbeca no nĩ gũtunywo mbeca county ici kũratuĩka nĩ igũgĩkorwo igĩtunyũkithio makĩria ma ciringi birioni 12 county 23 nacio nĩ kũroneka nĩ ikũgunĩka tondũ ici nĩ igũgĩkorwo ikĩongererwo mbeca formula ĩno njerũ ĩrendekithio nĩ kamĩtĩ ya ũgai wa kĩgĩna kamĩtĩ ya CRA na nĩ formula ĩno kũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ĩkũiyũkio ĩgũgĩkorwo ĩkĩhũthĩka kahinda-inĩ ka mĩaka 5 kũringana na mendekithia maya mbeca atĩ irĩgayanagwo kũringana na ikĩro itiganĩte gĩkĩro kĩa ũkĩa gĩkĩ kĩraheo ũritũ wa 23% kaũndũ kegiĩ ũingĩ wa andũ gegũkũ gakĩheo ũritũ wa 33% basic share nayo gũgĩkorwo ĩkĩheo ũritũ wa 26% wariĩ wa icigo kana geographical size ũyũ nĩ ũndũ gũkorwo ũkĩheo ũritũ wa 10% formula ĩno nĩ kũroneka atĩ nĩ yeheretie ithimi iria irarĩ hau cia hau kabere ithimi cia kabere nĩ ironeka nĩ icenjanĩtio na ingĩ ikeherio ha gũkoneka atĩ mũbango nĩ kũnyihia ũritũ wĩgiĩ namba ya andũ na mbeca ũritũ ũrĩa ũgũgĩkorwo ũgĩkĩrĩrwo nĩ maũndũ marĩa magĩkoretwo meho megiĩ wariĩ wa icigo nĩkĩo county imwe kũracoka gũtuĩka nĩ igũte mbeca gavana wa Kakamega Fernandes Barasa kwa mũhiano aroiga Kakamega ĩrorete gũte ciringi birioni 1.2 MP wa Nyeri Town wĩtagwo Duncan Maina nake aroiga haha hathi ũguo county ciothe cia Mount Kenya nĩ igũte mbeca o tiga county ya Embu, Laikipia na county ya Nyandarua ũritũ wĩgiĩ ũingĩ wa andũ nĩ kũnyihio na nyihio kuma gĩkĩro gĩa 45 nginya 33% na nĩ kũrerwo atĩ ithimi cinarĩho cia households gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrarĩ formula ĩrĩa tũkoretwo nayo tũkĩhũthĩra formula ĩrĩa ĩtagwo ya gatatũ kĩũndũ kĩu nĩ gĩteanĩirio county iria ikĩrĩ na wariĩ haha nĩ ikũgunĩka no county ta Nyeri na Kiambu iria ciĩna ũingĩ wa andũ kũratuĩka nĩ gũte ciĩgũte mbeca tondũ itikĩrĩ na wariĩ maũndũ ma wariĩ nĩmo maroneka nĩ marekĩrĩrwo kũringana na formula ĩno Marsabit nĩ kuongererwo mbeca nginya kuma ciringi birioni 7.8 Marsabit maheagwo ciringi birioni 10 nĩ marongererwo makĩria ma ciringi birioni 2 na county ingĩ igũkorwo ikĩgunĩka tondũ nĩ ikuongererwo mbeca Turukana nĩ ikuongererwo makĩria ma birioni 1 Kajiado Elgeyo Marakwet Bomet Taita Taveta Busia na county ingĩ haha county iria imwe cigũkorwo igĩte mbeca nyingĩ nĩ hamwe na county ya Nairobi Meru Nyeri Nakuru Kiambu Murang'a Kakamega Bungoma Kirinyaga na kũndũ kũngĩ ta Machakos Deputy President Gathũ wa Gachagua nĩ kũrikana nĩ akoretwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ kaũndũ karĩa getagwo ka one man one shilling mĩario ĩno yake ĩgĩcoka gũkĩrĩrwo mũno no kĩũndũ gĩa kũmakania ona arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra kĩũndũ gĩkĩ nĩ ateti amwe kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kĩrĩa kĩratuĩka nĩkĩo gĩgũte mbeca rĩu ũma ũrĩa wĩho nĩ atĩ county imwe iria ciĩna andũ aingĩ ciahota gũkora nĩ mbeca cigũgĩkorwo ikĩnyihanyihĩrio handũ ha kuongererwo gũkinyia hau ngathĩti ĩno na maũndũ maingĩ ũngĩthoma ngathĩti ĩno nĩ ũkũigua nginyagia mbunge ya bũrũri wa India rĩu ĩna nganja na kambuni ĩrĩa ĩrerwo nĩ ĩkũneo kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA kambuni ĩno ĩratuĩka nĩ ĩkũneo kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA ĩtagwo Adani Group kana Adani Holdings mbunge ya India ina nganja na maũndũ maya mothe mbunge ya India ina nganja tondũ kambuni ĩno nĩ ĩrĩga gũkorwo ĩna deal na thirikari ya Bangladesh na maũndũ macio nĩ macokire kũrehe thĩna nĩ maretigĩra maũndũ macio matigagĩcoke guoneka ona gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ